Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa aratũhotithia, na nĩ ndĩragũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Na ũmũthĩ tũrathoma Nehemia 4 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 23, tũcoke tũthome Nehemia 5 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 19. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ nĩ namba 579 o nginya 581. Mwathani agũteithie tũgĩthiĩ gũthoma kiugo gĩake na atũme gĩtuĩke gĩa gũtaũkwo thĩinĩ wa ngoro yaku na ũrĩa agũkũhotithia. Na nĩ ngũthoma. No nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalemu, agĩgĩtũkũyana, agĩthũgũta mũno, agĩthekerera Ayahudi nĩ kũmamena. Nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho, ona athigari a ita a Samaria, akĩũria atĩrĩ, Ayahudi aya a hinyaru ũũ mareka atĩa hihi? Anga marenda kwĩĩkĩra hinya megitĩre? Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe? Anga nĩ magakĩriũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo? Na rĩrĩ, Tobia Mũamoni akĩrĩ hakuhĩ nake, nake agĩkiuga atĩrĩ, ona ruo rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ĩngĩrũhaica yarũmomora. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, na ruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Naguo ũru wao ndũkanaũhithĩrĩre, ona mehia mao ndũkanamahũrithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe. Nĩ ũndũ nĩ magũthirĩkĩtie, magatũma ũrakare me harĩ aki aya. Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, naruo rũthingo rũu ruothe rũkĩnyitithanio, rũgĩgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ, nĩ gũkorwo andũ acio marutire wĩra ũcio mena ngoro ĩkwenda kũũnina narua. No rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia, ona Arabu na Amoni na Ashiododu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, ona atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno. Nao othe magĩthiĩ ndundu, magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana na Jerusalemu, makũgere ngero. No ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ, na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩ o mũthenya na ũtukũ. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ citũ ikiuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana mone na maitho, nginya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa matũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrumanĩria o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩ mareyũngania moke matũhũre, matumĩte na mĩena yothe.
Tondũ ũcio ngĩkĩiga andũ handũ harĩa hakubu na kũu thutha wa rũthingo rũu, manyitĩte hiũ ciao cia njora na matimũ na mota o ta ũrĩa mbarĩ ciao ciatariĩ. Ngĩkĩbara wega, ngĩũkĩra ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona aathani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, menyai mũtigetigĩre. Ririkanai Jehova, we ũrĩa mũnene na wa kũmakania, mũhũranĩre ariũ a ithe wanyu, na ariũ anyu, na airĩtu anyu, na atumia anyu, ona nyũmba cianyu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩ nĩ tũmenyete ũhoro ũcio, nake Ngai agĩkorwo atũmĩte ciira wao ũtuĩke wa tũhũ-rĩ, tũgĩkĩhũndũka ithuothe, tũgĩcoka o rũthingo-inĩ, o mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ wake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kuuma hĩndĩ ĩyo, nuthu ya ndungata ciakwa igĩtuĩka nduti wĩra, o nayo nuthu ĩrĩa ĩngĩ yao ĩkĩnyita matimũ na ngo na mota, ona nguo cia igera. Nao aathani makĩrũgama na thutha wa andũ othe a nyũmba ya Juda. Nao andũ arĩa maakaga rũthingo, ona arĩa makuuaga mĩrigo, o mũndũ akĩoera mũtĩ wa mbaara, mũndũ o mũndũ wao agakĩrutaga wĩra wake na guoko kũmwe, nakuo guoko kũrĩa kũngĩ akanyita indo ciake cia mbaara nakuo. Nao aaki-rĩ, o mũndũ arĩ na rũhiũ rwake rwa njora eyohete, nao maakaga matariĩ ũguo. Nake mũndũ wahuhaga karumbeta akanjikara hakuhĩ. Na niĩ ngĩra andũ arĩa marĩ igweta, ona aathani, ona andũ arĩa angĩ atĩrĩ, wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na nĩ mũnene, na nĩ ithuĩ tũharaganĩire rũthingo-inĩ igũrũ. O mũndũ agaikara haraya na ũrĩa ũngĩ. Tondũ ũcio, handũ o hothe harĩa mũrĩigua karumbeta gakĩhuhwo-rĩ, nĩ mũgoka tũtũngane ho. Ngai witũ nĩwe ũrĩtũhũranĩra. Ũguo nĩguo twakĩrutire wĩra ũcio, nayo nuthu ĩmwe ya andũ aitũ ĩgakĩnyitaga matimũ kuuma o rũcinĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩrĩonwo hwaĩ-inĩ. Ningĩ ihinda o rĩu ngĩra andũ atĩrĩ, o mũndũ nĩ ararage gũkũ Jerusalemu mena ndungata yake, nĩgetha matũrangagĩre ũtukũ na marutage wĩra mũthenya. Tondũ ũcio, ona niĩ mwene, ona ariũ a baba, ona ndungata ciakwa, ona andũ arĩa arangĩri arĩa manũmĩrĩire, gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe witũ warutaga nguo ciake mwĩrĩ, tiga o rĩrĩa athiĩte gwĩthamba. Ĩyo nĩ Nehemia 4, kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 23. Rĩu tũthome Nehemia 5, kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 19. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kĩa andũ amwe a bũrũri ũcio, ona gĩa atumia ao, nĩ ũndũ wa ũrĩa mekagwo nĩ Ayahudi arĩa angĩ ariũ a ithe wao. Gũgĩkĩgĩa amwe mekuga atĩrĩ, ithuĩ na ariũ aitũ, ona airĩtu aitũ tũrĩ aingĩ. Rekei tũgĩcarĩrie irio, nĩgetha tũcirĩe tũtũũre muoyo. Ningĩ gũgĩkĩgĩa angĩ mekuga atĩrĩ, nĩ tũragwatia mĩgũnda itũ ya irio, ona ya mĩthabibũ, ona nyũmba citũ. Rekei twĩcarĩrie irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩno twĩnayo. Ona gũkĩgĩa angĩ mekuga atĩrĩ, nĩ tuohorete mbia nĩ ũndũ wa kũruta igoti rĩa mũthamaki, tũkaneana mĩgũnda itũ ya irio, ona ya mĩthabibũ. No rĩrĩ, githĩ mĩĩrĩ itũ ndĩgĩtariĩ o ta mĩĩrĩ ya ariũ arĩa angĩ,
a ithe witũ, nacio ciana citũ-rĩ, githĩ itigĩtariĩ o ta ciana ciao? No rĩrĩ, nĩ gũtwara tũratwara ariũ aitũ ona airĩtu aitũ ũkombo-inĩ. Ona rĩu ariũ aitũ amwe nĩ marĩkĩtie gũtuĩka ngombo, na ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũgiria ũndũ ũcio woneke, nĩ gũkorwo mĩgũnda itũ ya irio ona ya mĩthabibũ nĩ andũ angĩ menayo. Na niĩ ngĩkĩrakara mũno ndaigua ũrĩa mararia ona ndaigua ndeto icio. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩciria ũhoro ũcio, ngĩkĩrũithia andũ arĩa anene a matũũra ona athani, ngĩmera atĩrĩ, nĩ gwĩtia mũretia umithio mũkĩohoranĩra mbia, o mũndũ agetia mũrũ wa ithe. Ngĩgĩcoka ngĩgĩa na ũngano mũnene nĩguo ndetie andũ acio, ngĩkĩmera atĩrĩ, nĩ tũkũrĩte Ayahudi arĩa a ithe witũ arĩa mendeirio ndũrĩrĩ o ta ũrĩa tũhotete. Anga na inyuĩ nĩ mũkwenda kwendia ariũ acio a ithe wanyu? Ningĩ-rĩ, anga nĩ kwagĩrĩire menderio ithuĩ? Magĩgĩkira ki na matigana kuona kiugo ona kĩmwe gĩa gũcokia. Ngĩkiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio mũreka ti mwega. Githĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiaga mwĩtigĩrĩte Ngai witũ nĩgetha mũtikanamenwo nĩ ndũrĩrĩ iria irĩ ũthũ na ithuĩ? Niĩ na niĩ ona ariũ a baba ona ndungata ciakwa-rĩ, nĩ tũmohoragĩra mbia ona ngano. Ndamũthaitha mwĩtĩkĩre tũtigacoke kũmetia umithio. Ona ningĩ ndamũthaitha mũmacokerie mĩgũnda yao ya irio oro ũmũthĩ, ona ya mĩthabibũ, ona ya mĩtamaiyũ na nyũmba ciao, ona mũmacokerie gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa mbia ciao, ona kĩa ngano, ona kĩa ndibei, ona kĩa maguta, icio mũmetagia cia kuongerera. Nao magĩkiuga atĩrĩ, nĩ tũkũmacokeria indo icio ciao na gũtirĩ kĩndũ tũkũmetia. Ũguo nĩguo tũgwĩka o ta ũguo ugĩte. Ngĩgĩcoka ngĩĩta athĩnjĩri Ngai, nao andũ acio ngĩmehĩtithia moige atĩ nĩ megwĩka o ta ũguo meranĩire. Ningĩ ngĩribariba nguo yakwa ngiuga atĩrĩ, Ngai aroribariba oro ũguo mũndũ o wothe ũtakahingia kĩĩranĩro kĩu, aingatwo nyũmba yake ona wĩra-inĩ wake, aroribaribĩka o ũguo atigwo ũtheri. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkiuga Amen, gĩkĩgoca Jehova. Nao andũ acio othe magĩgĩka o ta ũrĩa kĩĩranĩro kĩu gĩatariĩ. Ningĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa ndatuirwo barũthi wao gũkũ bũrũri-inĩ wa Juda, kũrutia mwaka wa 20 nginya o mwaka wa 32 ĩrĩa Aritashashita mũthamaki akorirwo athamakĩte, narĩo nĩ ihinda rĩa mĩaka 12, niĩ na ariũ a ithe witũ tũtirĩ twarĩa irio iria iheagwo barũthi. Na rĩrĩ, abarũthi arĩa marĩ mbere yakwa nĩ mahinyagĩrĩria andũ a bũrũri wao, makametia irio na ndibei cia cekeri 40 cia betha o mũthenya, ona ndungata ciao nĩ ciatuaga athani a andũ akuo. No niĩ ndigana gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Niĩ-rĩ, nĩ kũrũmanĩria ndarũmanĩirie kũruta wĩra wa gwaka rũthingo rũu, na tũtigana kũgũra gĩthaka ona kĩmwe. Nacio ndungata ciakwa ciothe ikĩũnganio kũu mwako-inĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio,
Ningĩ nĩ kwarĩ Ayahudi ona andũ arĩa maathanaga 150 maarĩaga irio metha-inĩ yakwa. Thengia arĩa matũthamĩire moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria ciatũrigicĩirie. Na rĩrĩ, indo iria ciahaarĩirio cia kũrĩĩo mũthenya ũmwe ciarĩ ndegwa 1 na ndũrũme noru 6, ona ningĩ ngathĩnjagĩrwo ngũkũ. Naguo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mĩthenya 10 ngaigithĩrio mĩthemba yothe ya ndibei. No rĩrĩ, ona gwatuĩka ũguo-rĩ, ndiigana gwĩtia irio iria iheagwo barũthi, nĩ gũkorwo andũ acio nĩ maaritũhĩirwo mũno nĩ ũkombo ũrĩa maarĩ naguo. Ndagũthaitha wee Ngai wakwa, ũndirikane, ũnjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa njĩkĩte andũ aya. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku na muoyo waku, na akũhe hinya wa gũtaũkĩrwo mũno makĩria na mũtũũrĩre-inĩ waku. Ndũkanatũngane na Sanbalati ona kana Tobia. Sanbalati na Tobia matikanaingĩre mũtũũrĩre-inĩ waku. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ithomo rĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia no kwa ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime.